Kaunti ya Kiambu na Itherũ. Julius Karithi wa Munene nĩ aratarĩria. Thikũ inyanya iria itigarĩte rĩu bũrũri ũrike thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene ikuĩte ũritũ mũnene mwerekera-inĩ wa kũhĩmbĩria thayũ ũrĩa rĩu ũrethwo nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte iria ciambĩte hema kũraya na mũciĩ gwetha mĩaramano. Hatujazaliwa hapa lakini tunaishi hapa, sisi ni kama wenyeji, lakini ikifika wakati mwingine tunakutanga ya kwamba tunahesabiwa kuwa watu wa nje. Kwenye nimezaliwa siwezi nikafaidika pale, manake kura yangu yote ninapigia wapi? Hapa hivyo. Gĩkundi kĩa ndũrĩrĩ ici iria imathagĩra kaunti-inĩ ya Kiambu kĩrekereirie ihoya kũrĩ atongoria maikũrũkie njokanĩrio cia ũteti iria ingĩtũma bũrũri ũmunda na mage thayũ. The political environment of our country is right now it's very dirty. The kind of exchange from the top leaders in our country, it's really calling for violence, and we may call for a peaceful campaign election whereby each and every individual should be part and parcel of that, and we should not call for such kind of we should not utter such kind of words that may result to violence. Angalia diaspora sana. Diaspora wanakuwaga wamewachiliwa, hakuna mahali wanaonekana kikazi, kivyovyote hakuna mahali wanaonekana. Makiaria thutha wa gũtũgĩria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana Kiambu na tigiti wa mũndũ kĩũmbe Patrick Wainaina kana Jango, aikari aya matuĩte matua ma gũcukĩra mĩtĩ yao kũrĩa marutagĩra wĩra, gũkũ makĩũria atongoria mamaririkanage makĩgaya mĩeke ya ũtongoria, mũkaingĩ nĩ matigagwo nja. Diaspora hapa hivi tunataka kiongozi mwenye atatushughulikia, atujengee mashule, atutengenezee barabara, ashughulikie wamadha wenye tuseme wajawazito. Wanafaa waangaliliwe vile barabara zitakuwa poa mali, hata kama ni usiku huko interior mahali gari zinaweza ingia, wamadha gari zinaweza ingia hapo hivyo kama barabara iko poa. We know who Wainaina Jango is. He has been an MP in Thika town, and we can attest to what he has done. Mĩario ndĩrateithia nĩ kũgayũkania andũ. Ũndũ rĩu wa bata mũno makĩria nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere twethe mũtongoria ũrĩa ũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ hamwe, ũrĩa ũngĩcoka kwĩ hĩndĩ twaragia ũhoro wa wĩra, tukaria ũhoro wa Big Four, tukaria ũhoro wa track record, tukaria ũhoro wa andũ ehokeku, tukaria ũhoro wa andũ makota kũbanga andũ, na ihinda rĩrĩ reka tũcokerere mĩario ĩyo. Kaunti ya Kiambu ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa ndũrĩrĩ itiganĩte iria ciĩgwatĩire mĩeke ya mawĩra makambuni-inĩ ma macani, kahũa, iria na iganda itiganĩte, na marĩ na uge mũnene gĩkabũ-inĩ gĩa kura. Aya andũ maratũhũrithania hĩndĩ ĩno ya siasa, andũ acio kũngĩthũka mahaicaga ndege magathiĩ handũ hangĩ magatiga tũkĩhũrana. Ũguo Mũkenya na mũno andũ ethĩ ngũmũria mũno tũtigetikĩre kũhũthĩrwo nĩ andũ a siasa. Wainaina arang'ethanĩra na gavana wa ihinda rĩrĩ James Nyoro wa kĩama kĩa Jubilee, Kimani wa Matangi wa kĩama kĩa UDA, Moses Kuria wa kĩama kĩa chama cha kazi, William Kabogo wa kĩama kĩa Tujibebe, Mwende Gatabaki wa kĩama gĩa Safina na Juliet Kimemia wa kĩama gĩa KANU. Gĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Nake mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto